Amaritwa njitagwo Jeff mujumbe wa wodi ya Menengai na twi haha na njumbe aria angi Naikuru twi na undu umwe turenda kuga na kwira wananchi aitu ati nitumenyete Naikuru no turenda kugayanio na members assembly aria twi nao haha ni waingi to twi na njumbe hakwi 40 na kindu na turenda kuga atiriri acio mathire Mombatha andu 20 nigetha makendie andu aitu turenda kumera uu mwacoka ni mugukora wananchi guku tondu wa mbere mwananchi ni arauga ati gutire services ya raheo cia urigitani wa keri barabara iria cie guku Naikuru ihano mugunda wa gatatu ananchi mareragwo moke makarihe rates matangihota kuriha na ithuĩ aria twi haha tugite ati tutigwitikiria wananchi aitu marihe rates icio nigetha cirio ni mikora ithuĩ tukwenda kuga oko barabara itiguthondekwo okorwo matikuhe ananchi aitu health services iria ciagĩrĩire kuria PGH na thibitari iria ingĩ oko matikuhe wananchi andu mai iyo bunge ndiguikarika tukuhura na nginya ndeka ya mwisho gutingĩtuĩka mbeca cia Wanjikũ iroywo magathie guthambĩra kuria Mombatha makiriaga mbeca cia Wanjikũ matigĩte Wanjikũ ake ena mathĩna guku macinani ithuĩ twa njumbe aria twarugama haha ajumbe 45 twahĩtũkia twauga ũũ okorwo ni CS ucio ũrahĩtũkia maũndũ macio nĩagũtũngana ithuĩ macinani haha tũkũmũringa ĩrĩa bunge ikare aiganĩire na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũtuĩka atĩ andũ a Naikuru marahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa atongoria nini oria marenda kũrĩa mbeca citũ na kũrĩa mbeca cia Wanjikũ na matiramahe services koguo twahĩtũkia ta njumbe atĩ tũkũnyitana twĩ handũ hamwe tũtindĩkane na mĩitũ ĩyo nginya ndeka ya mũico tũmeherie nja matikũrĩa mbeca cia Wanjikũ rĩngĩ. Amaritwa njitagwo Karanja na DMCA wa Naivasha East no muthi toguo murona ni MCAs ni megukite guku nigetha tugukite na mwariko wa deputy speaker nigetha tuhote kwariria maundu maria magikorwo magitugia na maria magikorwo makigia county ino ni njiraga andu ngui heago irio to ni kugaga ngui angikorwo ndirakuga ati andu maroka magakora magatonya nyumba na ngui ndina kuga ndirera andu acio uragani ngui iyo tondu ngui iyo ndiraguteithia na we nduri muthungu ati ukuiga ngui ni kanyau ni peti koguo ngaiga atiriri tuigitwa haha nigetha tuhote gutetera ki Wanjikũ na angĩkorwo nduratetera Wanjikũ uria waguthurire we ona wagiriirwo ni gukorwo wikite atia wiinukite na nikio tukire haha twaiga atiriri supplementary budget iria iguka tondu ni tuwe biari Nakuru ri ni gutinio bia tondu biru iria yari kuo ya biari ni atinio riu tugukite nigetha turore atiriri ni bia cigana county ya Naikuru ingitinio na ingi affect atia miradi iria twekirite ki budget-ini koguo tuma na horo muritu muno na niguo tukwendaga kurora no tugacoka tukamaka tukona atiriri ndagika ino kwina horo wokire wa urigitani no horo wa urigitani ni urigicite andu aingi muno ari akuru tondu na matiramenya kana ni mathitherero kana ni mathie ruguru mundu arathie thibitari na ni mundu urenda kuheo mwana mundu urenda kurehe muikia wa kura arathinĩka gucaria muikia wa kura nigetha agathura muteti uria hindi yo ri ni gwithambira riu tukarigwo atiriri riu ri mwarega gwikira andu aria maramuciara nigetha mahote kuona utungati ri weri ugathurwo no na miti ndigithuranaga koguo tukaiga atiriri kwina maundu mena bata thibitari na ni ciothe Kenya na Naikuru ni imwe tukaiga andu ni maheo ndawa uria gwikite atia kwagiriire budget-ini ino turathondeka uria twaigite horo wa NHIF ati andu aria akuru ri senior citizens ri na matiotete gukorwo matonyete mutaratara-ini wa kurihwo ni thirikari ri na andu acio ni marutire wira wao ri reke tumekire budget-ini maheo kandi nigetha mundu ucio senior citizen ri agithie thibitari ri agakorwo ndari na ki na mathina no riu urona cucu wa miaka 80 ati arara raini na nginya mugongo ni akunjukite we ujoke ati cucu wikarite uguo agekunja na gukora thie na kamuti ati ndekuona kiria wathiri hindi yo ri mai-ini ati ethambe onoke ta nyoka ngothi riu tukaiga hau ni horu tondu riu ngithie kwiyonora ta nyoka na cucu nigwika atia nigukua arakua koguo tukoria atiriri thirikari ya county ni tuike a little bit serious
na tukoria mundu riraeretie governor ati ni etete MCA ni mwamona meguku koguo tukoria atiriri uhoro uria twari naguo wa majority leader tondu ithuĩ twarutire majority leader uria twarutire tondu maundu moka bunge agakomereria ta matumbe ma nyoka tukiona matũrĩka nĩ megũtũmeria rĩu nĩkĩo twamũrutire tondu ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ kĩ bunge koguo tukaiga atĩ majority uria twathurire rĩ cira nĩ wa mweri 11 ndũngĩthiĩ kwarĩrĩria cira ũcio na cira ũgoka mweri kĩ weri ona ndũgĩthomeire jaji ndũrĩ wakiri ona ndũrĩ wagĩtuĩka pararigo wewe mundu wa kawaida ona rĩngĩ andũ angĩ ona muswada rĩ matingĩhota kwarĩria ũgũthi kwarĩria cira wa majority ũkũrutia mũting'oe kana kĩongo koguo tukaiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mararĩrĩrio matingĩhota gũteithia raia tondũ raia ĩgũkũ ithuĩ tukaiga icio budget yoka no nginya ĩkorwo Wanjikũ friendly yakorwo ndĩgũkorwo na ũhoro wa barabara imarisha gĩa maguta atĩ imarisha barabara yekĩrwo kuma Januari nginya December ĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Number 2 imarisha barabara ĩtige kũrũgamĩrĩrwo nĩ executive ndũngĩra waziri ati ararũgamĩrĩra gũkũ guothe tarĩ ũraheana roho mũtheru ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ engineer ũrĩa wĩ sub county arũgamĩrĩre kĩ matinga no ndũngĩra mũndũ ona ndoĩ Naivasha ici na kũ ndoĩ gĩcagi arabu ũramwĩra ati arũgamĩrĩre naguo ararũgamĩrĩra onete konaga barabara nĩ thũku na roho mũtheru ithuĩ nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ barabara icio cicokio thĩinĩ wa sub county na ciheo kĩ na ciheo mbia koguo ithuĩ nĩguo tũkire haha na tũkaiga ũũ ithuĩ Naikuru nĩ gwitũ na Naikuru tũroria andũ maũndũ mothe ũrĩa magĩthiaga reke gũcoke thayũ na tũikare ta brothers and sisters na maũndũ mau mangĩ nĩ megwĩka atĩa no mũndũ ũkũgeria kũrũma mbia ya mũingĩ ũguo ona ĩtakinyĩte kanua ũrĩ mĩtahĩkaga na maniũrũ. Niĩ njĩtagwo Elijah Mũrage na nĩ MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Waseges kũrĩa Subukia constituency na no njokerie DS witũ kana deputy speaker witũ ngatho nĩ ũrĩa atũcokanĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcire maũndũ marĩa maragia wodi itũ na wodi citũ na gĩcigo gitũ kĩa Naikuru as a whole. Maũndũ megie barabara ithuĩ twĩna thĩna mũno kũrĩa Waseges mũthenya wa ira andũ marathondeka bara na iciko nĩ thoni mũno niĩ nĩ ndutĩte wĩra wakwa ngekĩra mbeca budget during appropriation thĩinĩ wa bunge na barabara ciakwa hatirĩ bara ũngiuga nĩ barabara njega nĩ njĩkĩrĩte mbeca cia maguta no rĩu arĩa akũ implement andũ aya metagwo executive matira implement nĩkĩo nona andũ aitũ no kũgiĩka maragiĩka niĩ ndigũikara kana ndikwendia andũ akwa nĩ ũndũ wa nda kaba maũndũ mau ma nda maikare na ndigĩrĩre atĩ barabara icio nĩ njega andũ aitũ nĩ marona ndawa mathibitarĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndathurĩirwo nĩgetha nduĩke MCA na gĩtĩ gĩkĩ ndakĩonire na thĩna mũno na nĩ ndĩraigua nginya ndĩna thoni kuona cũcũ mũkũrũ atĩ arathiĩ kuoya gĩciko kana hũma atĩ nĩgetha barabara thondeke irihari barabara itũ citũ nĩ ihetwo mbeca nĩgetha andũ aitũ marutĩrwo wĩra koguo ngũria gavana witũ ithuĩ nĩ tũkwendete mũno tũcũthĩrĩrie cokereria nyũmba yaku tuikare wega nĩgetha andũ aitũ mone services kũrĩa mashinani. Thank you. Na wa mbere ngwenda kwamba kuga nĩ wega mũno nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũkoretwo akĩhĩtithia gavana nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na tũkiuga wĩtagwo Mwaũra county secretary wa Naikuru na nĩ ahenetie gavana witũ twendete atĩ nĩ etĩte ajumbe othe a assembly ya Naikuru Mombatha no ithuĩ nĩ kũmenya tũramenya thaa ici na kuma rũcinĩ atĩ kũrĩ andũ marethambĩra tondũ gũtirĩ agenda ĩho ona ĩmwe tondũ korwo nĩ agenda ĩho ĩngĩra communicateirwo thĩinĩ wa assembly through the executive nĩgetha tũthiĩ ithuothe tũkarĩrĩrie official page-inĩ itũ ya Nakuru County Assembly nĩ kũrĩ County Assembly communication page nĩ ĩngĩra communicateirwo no gũtirĩ kĩndũ tũramenyire nĩ kũigua tũraigua na twarĩkia kũhakikisha andũ mekũu magĩtũria kũrĩ ithuĩ tũkomborete nyũmba no tũtirĩ kuo ithuĩ tũrĩ o Naivasha na tũrĩ o Naikuru na andũ twendi nĩo mathiĩte na Mombatha nĩgetha mathiĩ makarĩrĩrie maũndũ ma Wanjikũ tũrenda kwĩra gavana ũũ nĩ wĩtirwo nĩgetha andũ acio makwĩre atĩ ithuothe twĩ Mombatha tũtirĩ Mombatha tondũ ithuĩ ngoro citũ na meciria maitũ mekwĩ Wanjikũ na tũrathikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa arauga ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe no ũtũmene no ũtũnyarare
no utwagire kiene no tukwenda gukwira u ni urahingicwo na ni tuturite tukwirite ni uhingicitwo na ni utihingicagwo ni mundu gwitwo Mwaura. Thaici turona barabara tinet kundu guothe barabara ngari ya mwecimu egitindikwo ni andu ni undu wa mbura iria iriga. Thaici andu me Mombatha magithambira na andu marakua na magakua thibitari makaga gukuheo ndawa. Atumia aria makoragwo na cukari na arwaru aria makoragwo na cukari andu aria akuru matiraheo mbeca matiraheo ndawa tondu matire kandi itiraruta wira. No ni kuri ajumbe angi mathuritwo ni andu acio marethambira magikenaga Mombatha. Tukwenda gukwira u okorwo no utuigue ndugathie umuthi na ndugathie Mombatha kwaria na andu acio na gutungana nao. Ithuĩ twĩ gũkũ okorwo ni ukwenda twarie nawe ukatutungane na Ikuru. Assembly hau ni open kuri we giti giaku ki hau ona akorwo nduguka address uka tukwire maundu maitu uikarite hau nigetha uteithie na witikire kunyitirira Wanjikũ wa Naikuru. Undu ucio ungi ngwenda kuga twathurirwo nigetha tunyitirire na turugamirire Wanjikũ. Na nie ngwenda kuga undu umwe Wanjikũ niwe uheaga gitumi gia gukorwo ndi bunge na guthie kwaria kiria ngwaria bunge. Ona umuthi tha ici ndiraria ni tondu wa Wanjikũ. Uguo ngwenda gukwira governor ithuĩ turakwira uhoro uria Wanjikũ arauga ndari na services thibitari-ini barabara ndaraumiria irio ndarahota gukinyira mundu uria ngienda gukinyira tondu wa mathina maria meho. Uguo kiria ngwenda gukwira casuals me cianda-ini citu tondu thaici me mieri ya mweri wa keri wa gatatu na matire marihwo. No ni kuri na CEO na CEC aria ithuĩ twavetire nigetha mahote gukinyaniria maundu maya mothe. Thaici marethambira Mombatha. Andu acio ni ahingire nyumba, andu acio ciana ciao itire na gia kuria, no ni mararuta wira wa guteithiriria county yone the own source revenue. Ngwenda gukwira governor nyumba iria turi thaici na nyumba yaku meige in order nigetha maundu mothe mathie wega. Ni ngwenda kuoya kanya gaka njuge umuthi ni twacamania na twacamania haha twita members a county assembly ya Naikuru tondu tukire guku uguo nigetha tumenye maundu maria maratindika mwananchi wa kawaida na nimo maturehire guku uguo. Ni turamenya hena maundu maingi maratindika mwananchi wa kawaida. Ni turamenya hena services mwananchi wa kawaida agikorwo akienda ciekwo no citikoretwo cigekwo. Ni tukoretwo tukiaria uhoro wa health services iria citakoretwo cigikwo na njira iria ikorwo gibatie gwekwo. Ni tukoretwo tukiaria uhoro wa mabarabara maria mabatie guthondekwo na hagakinya handu ngina MCA agatuika compelled na raia gwake atumire mbia ciake kana athie akagurire andu ranji nigetha mathondeke maundu ma barabara. Ni tukoretwo tukiarĩrĩria uhoro wa staffs a county government ya Nakuru aria makoretwo maimitwo haki yao ni thirikari iria iratongoria gwa thaici. Na tukoria governor witu akorwo agithikiriria advice iria ciri cia gwaka county no ti cia kumomora county. Na nikio gatuma tuke haha uguo nigetha onako ndangihota gututhikiriria na gutwita tumwire uria ubatie ukorwo gugithie. Tumwire through the media ati maundu thiini wa county ya Naikuru matirathie na njira iria ibatie ukorwo igithie. Mwananchi wa kawaida wa Nakuru county ni akoretwo akiumira na ni kahinda gakinyite ga gwitia riu kiria kirauga ni freedom thiini wa Nakuru county. Na freedom ya Nakuru county ni kuhakikisha kwamba andu aria a Nakuru county ni ma get service iria mabatie gukorwo makiget. Mone ndawa thiini wa thibitari, madagitari mamarigite wega, mabarabara mathondekwo na njira iria ibatie, mai thiini wa county ya Naikuru makorwo magikinyira mwananchi wi wothe wa Nakuru county. Na kini kigetumire ithu tutanathie Mombatha tucemanie haha nigetha twire andu a Nakuru county ona korwo ni kuri aria mendete maundu manene aria mathire Mombatha. Ithu ni turaigire maundu macio manene o ta uria Danieli
aregire kuria nyama iria ciarĩ noru biũ. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kuria nyeki, kuria mboga, kuria matharũ na maica maitũ no megũthiĩ na mbere tondũ tũrarũgama na mwananchi wake. Thank you.